Vuva wa mbunge ya seneti kovagura rigathi Gachagua na ndumiriri ya kovagurwo kuu yacabithua ngathĩti rĩa thirikari kuonania atĩ gĩtĩ kĩa mũnini wa presidenti tĩ gĩikarire atũũri a Embu nĩ mathiĩte na mbere kũruta marũrũ mao marĩa mengĩ mamo maroneka makĩerekeria gwĩ presidenti William Ruto na mengĩ kwĩ nyũmba wa cio ĩrĩ cia mbunge. Tondu Gachagua niwe watwetheire miti ya guku mauti Kenya yothe na ngiru nyiterera mu president Ruto na riu ni marikia kumukinyithia nja riu uri ni ngiuga o eri maragiru ni kuma o uguo twamacagurire undu wingi urararaka aturia ya ni Gachagua gutwirwa cira komete thibitari ava marito makwa bitagwa Jackson kambuge mu mutongoria ya tuti digati Gachagua nurava gurwa muthenya we goro tuku na kwaria ma mundu cia rabagurwa thibitari na niko ni arigwa ni wathori kuratumikire tondu mbese nginya mundu aigotire ndangetuirwa ai thibitari igururi ogwa turia ya maugite matikwenda president William Ruto acokie gite gike gitaruri kya Mount Kenya na kuga matingirira gukorwa nja ya thirikari kavinda ka miaka ithatu iria tigarite ngana thaino guo kurathie ndie na mwivoko nake tora ni mundu wa gucariti Hapo kwa imani sasa ndio question mark inakujia. Since wamemtoa, hatujui kama maisha itakuwa nzuri ama bado itazidi kudhoofika. Mwenda ni TV kuma gisigori mbunge kya Manyata niambita kwa Muremi. Agisobe.